Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanyua Bora, mĩhang'o ya gũikia kura yambĩrĩirie 1:40. Ithurano nini wodi-inĩ cia Evurore na Mũmĩnji mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu itabanĩtio rĩrĩ andũ anini meyumĩrĩtie gũtua matua ma kũihũria iturwa iria ciatigirwo ũtheri rĩrĩa Newton Karish na Duncan Boy mathire kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge. Kanyua Bora ĩrĩ na iturwa ithatũ. Gĩturwa gĩkĩ nĩ rĩkĩrĩ na ekia kura 588 na andũ nĩ marayumĩria wakavora kũringana na ũrĩa wetha ĩviana. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi augĩte atĩ ona gũtuĩka IEBC itabanĩtie ithurano ici gũtarĩ na ũndũ ũngĩtuthũra mwĩkũanĩro harĩ ona andũ monekanĩte makĩgeria kũhaka aikia a kura. Ambũrie IEBC mahakikishe atĩ ona Kĩvuai gũtigatuĩke nĩ kwaretwo furugu tondũ kwĩna mũbango ya mũthemba ũcio. Terehe kĩrũna kũrĩa gĩtivũrĩ mahakikishe atĩ kura na ciakia gwĩkua itarwo na njĩra ya thayũ yovoreri ũtina mĩcoro ya kwambia kũvoria thitima na kwĩngĩkwĩrwo nĩ kana gatakũra gwĩkĩrwo gĩtivũrĩ kana vai kũgwĩthwo nĩgetha yakio mwaki. Maũndũ ma mũthemba tondũ nĩmekwenda magirĩrĩrwe IEBC nĩgetha ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria andũ kuona atĩ nĩ tume ĩraruta wĩra kũringana na watho na gatiba. Wodi ya Evurore ĩrĩ na aikia a kura 26,535 na ceceni 68 cia gũikĩria kura. Mũmĩnji nayo ĩna aikia a kura 9,853 na ceceni 28 cia gũikĩria kura. IEBC ĩranĩire atĩ ĩgũtigĩrĩra watho wa ithurano nĩ warũmĩrĩrwo gũtarĩ na mũthutũkanio kuma ũikia wa kura nginyagia rĩrĩa ahotani marĩanĩrĩrwo. Shughuli ya IEBC iko swali kabisa, sijaona itiravu not unless ikuje, but pia sisi tuko ngangari tunaangalia na ukakuthurana niguo tugie mutongoria ũgũtũthondekera maendeleo. Number 1, cukuru twĩna thĩna. Number 2, ciana cietu imĩciĩ na nĩ thomu na matĩ mawĩra-rĩ. Number 3, thibitarĩ nĩtũrorerwe thibitarĩ na tũcoke tũrorerwe nginyagia barabara. Ithurano nini no citabanĩtio kaunti-inĩ cia Isiolo na Kakamega. Isiolo, gĩthurano kĩratabanio kũihũria gĩturwa kĩa mũmbunge wa Isiolo ya mũhuro kĩrĩa gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Mohamed Tubi. Kakamega, gĩthurano nĩ gĩa kũihũria gĩturwa kĩa MCA wodi-inĩ ya Kabras ya ithũĩro kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa David Ndakwa gũthurwo ta mũmbunge wa Malaba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.